Guku ni muciĩ kuria Jeff Kinuthia akoretwo agĩikara na ciana ithano iria ni cia ndigwa. Ni nani mami? Kinuthia uria uri na ũkũrũ wa mĩaka 26 ni gukombora akomborete muciĩ nigetha ahote guteithĩrĩria ciana ici. Thengia yagukorwo Kinuthia ndari ciana kuona ndahikanĩtie, arĩ na ngoro nene ya guteithia ciana iria itigĩtwo nĩ aciari acio na gutigĩrĩra nĩ ciagĩa na mũtũrĩre mwega o ta ciana iria ingĩ irĩ na aciari. Ndakorirwo ngĩcera mĩciĩ mĩingĩ, gwĩtũ maũndũ maingĩ mũno tutakoragwo tũkĩngenia rĩrĩa ndaceraga mĩciĩ ĩyo, na ngĩuga mũthenya ũmwe rĩrĩa Ngai arĩ ndathima kana Ngai arĩ hotithia, nĩ ndĩenda kwambĩrĩria mũciĩ wakwa wĩna ũtiganu na ũngĩhota kũheana rũgano rũtahanaine na rũgano tũrĩa andũ maiguaga twa mĩciĩ ya ciana cia ndigwa. Ũndũ ũrĩa akorirwo akĩambĩrĩria arĩ na mĩaka 22 na akagiginya na mũtũrĩre-inĩ kuona nĩ acenjia mũtũrĩre wa ciana ici. Rĩngĩ mũndũ no one no responsibility nene mũno, but niĩ no njuge nĩ kaũndũ nyendete tondũ hĩndĩ ciothe niĩ ndĩ Nairobi nyendaga hĩndĩ ciothe gũkorwo ngĩũka gũkũ tondũ ona mũiria nginyete gate-inĩ ngoraga ciana already citeng'enete kũu gũka gũkenerera. Wendo ũcio kahota ngoro yakwa mũno. Kinuthia niwe nyina na ithe wa ciana ici kuona atĩ niwe ikoragwo irorete igũrũ kuma kĩndũ ingĩrĩa gwa gũikara ona gũthoma. Mwana witũ wa mbere, our first born son, Strathmore University areka computer science. Rĩu ngauga maũndũ ta macio nĩ results iria ingĩenda kuona. Thengia ya kũrĩha nyũmba, Kinuthia nĩ andĩkĩte mũtumia ũmwe ũrĩa ũkoragwo akĩrugĩra ciana ici ona gũcirora rĩrĩa arĩ gĩbarũa. Wakati Jeff aliniita nifanye hii kazi, nikaona hiyo miaka yake. Nilikuwa challenge sana. Nikaona mtoto kama huyu ameanza kazi kama hii. Ili ni challenge sana. Mpaka nikasema nitamshikilia mpaka dakika ya mwisho. Kinuthia akiuga muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra kĩroto gĩa ciana ici nĩ gĩakinyanĩra na ciahota igateithia ingĩ iria irabatara ũteithio. Ti atĩ nĩ mũndũ wendaga gũciarwo atĩ atarĩ na aciari, mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga. Koguo nĩ kaũndũ gakoragwo gakĩhe mwĩhoko mũno na gakahota nginya ũgatũma ũkorwo wĩiganĩire ngoro mũno, kaigua ũkenete ona ndũngĩkũra. Mũgarũ no ũrĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ makoragwo magĩkuruhania na ikeno ngũrani cia mũtũrĩre, Jeff na ũthĩ wake oete kanya kau na gũtambũrũkia guoko gwa ũteithio kũrĩ ciana cia ndigwa, kĩonereria kĩega na kĩa mwanya kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Munanda Subukia kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.